Tariki na 12 mwezi wa Juni mwaka wa 2024 ni muhoko wako atini radio thayo na mwirorero Muthingi TV na giteo kinene kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV ni maige tukuhariririe na makiria otoria maundu mathietero na mbere na kuhanika kumaituriitiganite goko bururi-ini ro hamwe na nja ya itoka icio bururi wa Kenya itikira ukurokerania na ithuĩ na makiria kuri mwena wa Facebook @Muthingi Digital kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na giteo kinene ni toko tukihura shafi na makiria tafarira ya roshini ruru tafarira ya igaguriro mutaburuko uyu turakumemerekirie na njira ya imwe ko imwe ni twitaga live transmission kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi no kurokerania na ithu na makiria ugitwira moni maku ni mariko na makiria ni tukona direct ya mwenya muthenya wa umuthi ni tukona direct itiganite koguo itikira ukoro gitwana hamwe na ithu kumanagia na mathaa maya nginya hindi iria ciri handa wega mathaa ma thaa 4 cia roshini guko ni kwa Muthingi TV na makiria tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya uyu mweru na makiria muthenya uria gitwikite wa gutuhe tugakiuga ati tigani Ngai tutingikohetwo tukiona muthenya uyu na koguo umuthi tugacokeria Ngai ngatho na tugakimwira ni wega ni maria atwikire na makiria ona thengia ya maundu matiganite guthi na mbere na gukoro makioneka guku bururi-ini tugaga mahinda kwa mahinda ni wega gwikara tugicokagiria Ngai ngatho na koguo umuthi tugaikara tukimucokagiria ngatho na makiria roshini ruru ni maingi tukuhariririe uko ni kwa Muthingi TV na mwigwiraga ati mahinda mothe nie nawe twacemania na ujete Kariuki wandu ati ni ngwiteka na riu ni ndagiyukirira kana ni ngucokereria na gatheti ngikumenyithia maria mamurikitwo na makaheo warie gatheti ni citia muthenya wa umuthi. Good morning. Kenya guhuguria maya mahetu wa gatheti ni cito cia roshini ruru ndina gatheti ya The Daily Nation oro hamwe na gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation oro hamwe na gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard ni murikite inside Ruto Uhuru surprise phone call na makiria igagitariria na njira ithiranite uria mundu gwitwo President William Ruto araikurirwo kiuba kamite ya mwanya neri gutigirira ati mundu wikaine ta former President Uhuru Kenyatta ni akorwo akiheo benefit ciake na makiria package ya benefit ciake ota uria erirwo ta uria athiriirio oho oregi kindu gigwitwo mathire maguku bururi na makiria honge-ini rwa IMF rogaithi na mbere na ukorwo rumurikitwo na njira nene. Daily Nation igatariria Ruto Uhuru seek to end parks rule oro no guhetwo wari gatheti ni cito cia muthenya wa muthi gatheti ni ciothe rire na gutongoria wa icigo itiganite wonekanite gukorwo murikitwo horo wa kuria kana icigo itiganite. Page ya gatano gakiuga ati Deputy President Rigathi Gachagua says politics is local and has defended his push for united Mount Kenya. Mundu wikaine ta Nyeri Governor Mutahi Kahiga gakiuga a vocal support of the Deputy President who hails from this county. Trans Nzoia na kuonekanite bara na makiria undu wa kindu gitagwo Tower Movement ni nake mundu gwitwo National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula thiete na mbere na kuuga ati ni unyitireire kuria gicigo-ini kiria kia Western na Kilifi North Member of Parliament Owen Baya gakiuga says coast leaders must have to put their side akano mwaka atwagurie kuma mwena ucio makoro makiga ngurani ciao. Ohoro ngi murikitwo wari no kaheo wari na makiria gatheti-ini ino ni ati waya gukorwo thogora wa maguta ni ukuongerereka. Page ya 10 ya gatheti ya The Daily Nation igatariria gitumi ya thogora wa maguta gukorwo ukiongerereka ni undu wa kumanagia na kiria tungikiuga ati ni maundu maria magitamanitio in the proposed finance bill 2024-2025. Ketogere ino hororia gatheti ino ya The Standard kana gatheti ya The Standard no rio honekanite gukorwo hetwo warie na makiria roshini ruru. Ruto holds talk with Uhuru to end retirement benefit dispute. President William Ruto riu ni arikitie gukorwo ikinyo kikinya haria gukorwo makianiria no rio tugikiuga ni predecessor wake Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana wa bururi wa Kenya na makiria kumanagia na ngoirie cionekanire na makiria kumanagia na kiria tugikiuga ati ndakoretwo kiamukira muigana wa ciringi bilioni 1 cia facilitation
State House spokesperson kana mwaria wa thingira wa irigi kahinda-ini gaka Hussein Mohamed no ranirire uhoro ya gikiuga ati batoni no igutongorio ni murugamiriri kana munyabari wa mihango ya utungata wa muingi Felix Kosgei na makiria gukuru makienjera kiria kiracungiriire kana mateta ma mundu gwito Uhuru Kenyatta. Oho ni marakorio gikiuga ati ni undu gucungiriria kana kana udetuni arekereirio ni mundu gwito Uhuru spokesperson Kanzedena kana mwaria wa mundu gwito Uhuru Kenyatta Kanzedena no ya ni wakire mwaria wa thingira wa irigi na makiria thutha ucio ni marakorio kana mundu ikaine ta former State House controller Kinothia Mbugua na kenera kurirwo agithi mucemani-ini wa kiheri-ini na mundu kwiro kana mundu gwito Kato Ole Mitito no ria thaici niwe controller wa kuria thingira-ini wa irigi ni gukorwo magikianiria maundu matiganite na makiria dispute iria irakurirwo kana dispute iria iragitamanirio ni mundu gwito Kanzedena. Mweta the president kana President William Ruto na makiria muthenya wa ira ni arakire na kiria tungikiuga ati anegikaro na ndodi yake ya minister gukirikana ati President William Ruto neracokire gukiemerera na njira ithiranite na makirie kwira mundu gwituti ndodi yake ya minister ati nerakorirwo aranirie na mundu gwitu former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Umaya magithiaga na mbere Kanzedena nake neracokete kana nerakoretwo kiyumiria muthenya wa Monday na gukiuga ati budget ya wabici ya former president na makirie na retirement benefits ciake ndakoretwo kiamukira uhoro weru uracokire gukorwo gitumura wari mwari gati ya thirikari na makiria ukionekana tate andu aya eri matire mohanira na mundu gwito President William Ruto agakionekana tate dari athirwo ni mang'uri makuna ati former president takurio akimunyita baru na makiria igithurano-ini kia mwaka wa 2022. Oho maya magithiaga na mbere mundu wikaine ta Kanzedena ni arakurirwo kihithuria ati mundu wikaine ta President William kana former President Uhuru Kenyatta akoretwo akihuthira mbeca ciake gwikira ngari ciake maguta guthondekithia kwa ngari oro hamwe na foreign and domestic travels. Oho ni arakorirwo akiuga ati thingira wa irigi na makiria ndukoretwo ugituma mbeca na makiria ikoragwo ikihitune bunge. Kanzedena akiuga ati mwaka-ini uyu turarikia kuthira wa financial iyo gathira muthenya wa Thursday budget area ya allocated mundu gwito former president yari ya 503 million kana ni milioni 503 no inde makorirwo makiamukira milioni 28 na makiria ukirikana ati makiria ma bilioni imwe itiri ciakorwo igikiamukirwo. Oho ri ni ndu aracokire gukorwo ukiumbura mundu gwito timoria wa thirikari no ria wikaine ta Isaac Mwaura no ria wakorirwo akihiuha na njira nene kuregana na miario ya Kanzedena agikiuga ati mbeca ici ni ikoragwo ikirekererio no rundu uyu ni urakorirwo kana mundu gitagwo Mwaura ni aratigirwo na kiria tungikiuga ati ni thoni uthini wake tondu ukun handu mundu gwito president arakinyira uhoro ucio ni gukiuga ati nima uhoro uyu ni wa ma. Ukiri guo ngatheti no page ya kanane gaitariria it's humble pie for Uhuru as he turns to media to he rubbished kana he wants rubbish President Uhuru Kenyatta ne kumanagia na mathira na mang'uri maria ari na last year. Uhuru Kenyatta ni akorirwo akiamukira kana ni akorirwo kiuga ati kana ni akorirwo kiuga ati family yake ni akorirwo kiagagio na makiria akiuga ati ririkana ati ni kwari na gicanja makiria yakoretwo ikihanika kuri mwena wa Kare mucini umwe wa mwanake wake kana wa murio wake kuri mweri wa July na kuria acokire gwita ndore tungikiuga ni andikia mohoro na makiria kiuga ati thirikari ya President William Ruto ni ragagia family yake na akiuga ati hindiria ari president ari na itimiria gutigirira ati bururi we handa no riu ari mundu gwitwo retired president gutigirira ati ni ahuthira hinya wake wothe gutigirira ati ni arugamia family yake no na gukiri uguo Uhuru Kenyatta ni akoretwo na makiri hindire ari mundu gwitwo president ile kana eta president ni onekanite mahinda kwa mahinda gukorwo ayukire na njira nene kiria tungikiuga ati ni andikia mohoro no riu gukionekana ati indiria mundu maya mothe mahanika ta maringe higa mundu gwitwo Uhuru Kenyatta akoragwo agikiuga ati kana njira yake yari rero ikoragwo iri andiki a mohoro kwirikanite ati na mbere ya ndomiriri yarekereirio muthenya wa Monday ni ati thi wabici yake ni yageretie koraniria na thirikari makoro makimutethiriria gatheti no gaitari ati ndu wonekanite gukorwo ukiringa higa na riu ndari no ndungi otiga gwetha andikia mohoro moke makoro makiigua kana magithikiriria makaya make hindire ari president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kuririkana gwate ni akorirwo kiuga ati
kana ari ko muna wa Bomet ni ugiri ati gatheti wira wa shindo wa kuhanya mana ko ni kugeria ageragia na jirane ni gutigirira ati ni ahura nyumba cia mohoro no rugu akionekana ati onake hindiria ekora hatikaine ndakoragwo no ndungi otige gutengerera nyumba cia mohoro ikoro igikinya makaya na mateta make gukiri uguo mwende kana mugwathuri mwikaine ta Nyabuga ni ugite ati oduru onekarete guthi na mbere na ukoro ukiambatira ni amu mundu gwitu former president ni orete riuriro yake kana imwe ya tugekiuga ati ni riuriro yake ni kiria tugekiuga ati ni nyumba cia mohoro mwali wa 20 kana kuri mwaka wa 2017 in the presidential debate muberekaine ta Uhuru Kenyatta no onekania gukorwo agikiuga ati andu mohoro kana andu mohoro regi ni maga gukorwo mena wigiriki wa kuigana na makiria uhoro wiru wakionekana gukorwo ati o nyumba iria cia mohoro akoragwo akihura riu nicio aratengerera gukorwo agigetha uteithio mundu wikaine ta Kanze Dena gukiri ugu ne aronekania gukorwo akiubura uhoro wa gukiuga ati mundu wikaine ta former president Uhuru Kenyatta ndakoretwo gakiamukira mbeca ciake cia retirement benefit autori athiririo ni katiba makweni Senator Dan Manzo and augire thinks that Uhuru is being mistreated through malice, vengeance and bad faith agakiuga ati kurigana nake ni aronania ati wega ati mundu wikaine ta Uhuru Kenyatta ni gukorwo arakorwo agikwo kindu gitagwo mistreatment na makiria ni kiria tungikiuga ati ni kuma kuri thirikari ya President William Ruto thirikari iria we atanyitire mbaru na njireria yagerire maya magithiaga na mbere mamwe ma maundu maria mendekithitio ni ati Uhuru ni ugite ati ndakoretwo kiamukira mbeca cia wabici yake ririkana wabici iria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta arahuthira ni wabici iria iriganetie na thingira wake wa iriginiamu ko ni kuo gukorwo kuri mucii wake ni gukiuga ati mucii wake uhakanite ruthingo na thingira wa irigi koguo servants quota kana kuri andiki kana kuri arutwo ake maraikaraga ni ku aragarurire arashitwo wabici ciake ririkana gitumi kinene gia undu umwe wa maria maracungiririe ekiugu ni ati Uhuru Kenyatta ni mundu ukoragwo na connections nene muno ja ya bururi na rumingi na kurigana wira uria heirwo ni ugire ati ni wega akorwo gikoguo hindiria mwe arikirie ku kana arikirie wathani wake ni akorirwo akigarura mucii wake umwe na kutua wabici koguo akirikana ati uyu ti undu mugeni na koguo gakiuga ati undu uyu ti undu mugeni na koguo ni witikiritio no na gukiri uguo Gachagua na kimuthenya wa kana mundu gwitwo Ruto kurikanite ati ona aya gukorwo arekire ona njire na ya gutigirira kana mundu gwitwo Ruto aratigirira ni ko niguo gutigirira ati andu a Mount Kenya matikone ta mundu gwitwo kana ta atongoria aria tungiuga ni atongoria marakorwo makigomerwo na kuhurwo bara ndito ni mundu gwitwo ti thirikari ya President William Ruto nikio aracokire gukorwo akioya thimu na kwaraniria na former president andu ingine magithite na mbere na kuga ati metereire kuona kana no kwaraniria kuona ati ateti no ateti no moke maturi ati mararaniria no maundu maya mathie na mbere ungiona na athothoria kiake maundu makiuteti makiuga ati ungiona gikaya ugakimenya ati ni rumitwo gukiri uguo mundu ikaine ta Gachagua nake ni ukoretwo na thigithigi gatagate gake na mundu gwitwo thirikari ya President William Ruto thirikari iri aragiathana na makiria ari ta munini wa president muthenya wa ira bica ni irakunyo ikionania na makiria rigathi wa Gachagua na makiria ari kuria kiharo-ini kia ndege kia JKIA na akihuthira ndege ya muthemba wa KQ uthikuria akigomana-ini kiria kiri kuria mwena wa Mombasa ndeto iri iracungeirie ciuria nyingi gatagati ka Kenya ririkana mundu gwitwo Gachagua nionekanite kana arakorirwo agithira ndege iria tungiuga area site of passenger kana ndege iria tungiuga it's just an ordinary kana no ndege ya andu kawaida ni amu arathire na a Kenya aria angi na makiria kuria kaunti-ini ya Mombasa riri tiria mbere Gachagua gukwionania mahinda-ini tamaya na makiria uria maundu marathie ririkana muthenya wa Sunday hindi iria kwari ndakigomano kia kurino kuria muno wa Naikuru Gachagua akinyire acereirwo na hindi iria oririo kana akirugama kuria ni ugire ati ni ari na mathina na kiria tungikiuga ni transport system yake ni gukiuga ati ona ni umetwo ndege kuri kana ona muthenya wa Madaraka ririkana ati mundu gwitwo ti kana mundu gwitwo ti rigatho Gachagua ni akiugite ati ona riu ningi no imetwo ndege ya thirikari na niho acokire gwetha ndege ya mundu kiumbe kana private jet kumutwara kuri muno wa Bungoma na makiria ukionekana ati kana ona gukirikana ati ona Mei tariki 10 hindi yo handi wa miti kurikanite ati Gachagua ni umirwo ndege ya uthie kuri athi ari handi miti gucio ni kuri muno wa Sinigishu riu gukionania ta maundu maya mathite riu na mbere na kuhiriria na makiria gatagati ga President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua macio na mamwe maria mamurikitwo na njira ithiranite gatheti-ini ino yake tungikiuga ati ni The Standard tuthi na mbere
IMF, World Bank are at odds at Kenya payers taxes policy. Ohorowi orihi wa mathiri na haruo ruhogero IMF na World Bank thirikari thirikari dekagwa hari gutigirira ati ni yakoro ikiongerera kiria tugikiuga ati ni magoti hari muingi ni amuthire wa bururi wa Kenya ni thite na mbere na kuonekana ta wongererekete. IMF thite na mbere na kuga ati ndiramuka kana muingi wa Kenya ni guthi na mbere na guitwo kana guthi na mbere na kurutithio magoti manene ikirikana ati ni maguno ukorwo makiruto nego mathire maya makuru makirigo. In fact kurigana na gatheti ino ni yerekanite ati mamwe ma maundu mari macungiririe ona finance bill no ukorwo ikiririo ni ndo wa mathire maya gukorwo mari maingi gukirigo ni kuonanike kana bururi ni wonekanite gukorwo ugithingira na makirie kumana na mathire maya ukirikana ati ona bururi wa Uganda ni tuhitukite hari maundu maya mothe. Gatheti ya The Daily Nation na ihenya rugano ruri page ni akana gatheti no noto gudako dawo tariria Ruto moves to end over Uhuru retirement benefits. Mundu gwitu William Ruto na akoriro makikiaraniria na mundu gwitu his predecessor mundu gwitu Uhuru Kenyatta ukoro makiaraniria maundu ine matiganite iguru rigi kiria tungikiuga ati ni kana iguru wa kiria tungikiuga ati ni kana nikiria tungikiuga ati ni uhuthiri wa besha na makiria kurekererio kwa besha gatagati ka atongoria matiganite na makiria wabici ya former president Uhuru Kenyatta. Diguthi kana digocokera hau uhoroge murikitwo ni ati maguta ni mekorwo maikia batira na gicunji kinene na makiria gundu gwigitwo ta fuel levy dirikana ati orita ya maguta wagura wewe ta mu Kenya urihaga ciringi 18 hari maguta maria wakorwo ugikirihira riu thogora ni utanyite gukorwo kiambatira kuma ciringi 18 ukinye nginya ciringi 25 agikorwo kindu gigwitwo ti finance bill ni gukorwo ikihituka ndikana magoti maya mathite na mbere na kuongererwo ni magoti morekanite gukorwo mahutitie muingi na njira nene ni ya mundu kariganirwo ati akuri na kindu gigwitwo 2.5% ya value ya ngari yaku gatagati ka magoti mangi matiganitwo ni gukiuga ati mundu ikene taxi yes Kipchumba Murkomen ugite ati ri mani na itanya ria gukorwo makirogota mwigana wa ciringi bilioni 115 maya mothe makimurikwo ni gatheti ya muthenya wa mothe twacokereria ni gukumenyithia maingi na maria me gatheti ni no kugundugetikire guthira mitambo guku ni kwa Muthingi TV twambe twikirie na turacokereria na ndereti itu kwa kahinda gatari haya.